Aneka iretu ka miaka 3.5 kuma itura ria Kihio Mwiri Gatanga kaunti-ini ya Murang'a karia thutha wa kwaga kwa ihinda ria thikũ 11 mwiri wako wonekanire ndemu-ini imwe kanyitetwo kia hinya gagakurwo maitho gakamunywo rurimi na ndwara cia moko na thutha ucio gũitĩrĩrio acid mwiri-ini wako. Catherine Njeri nyina wa kairetu gaka oigĩte atigire mwari kwa mwari wa nyina agithie kanitha no mathaa ma gucoka ndaigana kumuona. Nikaanza kutafuta mtoto, mimi nikakosa mtoto. Sasa kukosa mtoto siku 11 mtoto akapatikana kwa dem kama amekufa. Mwenini wake John Bro mama wa kairetu kau agitetia vrithi no maireria wa kumateithĩrĩria gwethana na mwana wao siku ici igithie na mbere kuongerereka na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ni ombi langu kwa serikali ya kwamba itachukua hatua madhubuti ili kutulindia watoto. Mtoto alikuwa anachomeka uso, mikono, miguu mpaka hapa. Kuongerereka gwa ciĩko ta ici gũgĩkuruhanio na maithe gũtiganĩria ithenya rĩao rĩa ũreri kũringana na Susan Gitau mũteteri wa ihoto cia ciana. Utakuta kama ni wazee nyumbani hawashughuliki na kina mama na wake zao na watoto, so watatoka wanaenda ulevi, wanamwachia huyo mama watoto wake awe ni yeye anatoka kuenda kuwashughulikia. Kaunti-ini ya Kiambu ĩngĩ ya iria ciĩko cia ũnyamaria wa ciana wongererekeire mũno gũkĩrĩkana ciana itanyihĩire 5 cia tũirĩtu nĩ inyamaragio kĩmwĩrĩ o kiumia no ti ciothe ikoragwo ikĩribotwo. The illicit brews that have been around in our county, and that is why the governor has really been onto this, fighting the illicit brews, so that our people, men, can be able to wake up in the morning and go and work. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Naikuru akienda maithe macoke ithenya-inĩ rĩao merutwo nao atumia nao makĩũrio kwaga mũthitukanio harĩ mwana wa kahĩĩ. Kuna ile jukumu ya baba ambaye anatakikana kuchukua kwa mtoto wa kijana. Mumewaachilia sana. Go back to your children, go back to your sons. Ciĩko cia ũnyamaria wa ciana cia tũirĩtu na tũmwana nĩ ciĩko ciĩ magigi na cia ũrathoni. Honge cia ũgitĩri rĩu ikĩũrio cingĩrĩre mĩtũkĩ nĩguo kũhukia mĩtugo ĩno kaimana.